Kwirikanite ati maofitha a borithi kuma posti ya Maziwa marathiete kuhitana na njohi njekerere mukana itura-ini ria Soweto mathaini ma thinacara riria ngucanio iratumukire na mararathukia rithathi iria irakorirwo ikiguraria mwana wa kahi uria uracokire arahuruka muira akinyetio thibitari-ini wa Kiambu level 5. Uyu ungi marani nake aracutagi iguru no uyu uroragire mwana aracutagi kuri andu mari kwa hivyo hakushuti nini juu hiyo tu ndio makosa yake ya huo karao no naona leo unaona togo leo tuoka hapa tuona andu tukambia leo gina twana ito tikire haha kana ka ugwesiri karari movement yago fuatake uwo andu mararuga nugo kararugama tuona mwana agwa turesiriri ni uria musika arathukio geka atia amaka uthikwa ya mwana niguo turonire nyama cia nda cieke ciethi na na muthigari aronire mbiceyo ndanarugama kumbe ni amenyire uria areke so koguo thutha kurathukia nda akibenya riu mwana ni aguthwo ni kurarorire akusimama tena uhoro wigie uria mwana ucio aragurarire aikaria itura riu ni marageria gutaririria Jaji alikuwa anashuti mtoto. Siwezi jaji. Jaji alikuwa anashuti mtoto. Kana wala mwitu mno. Alishuti mtoto lakini kuongea ukweli si mtoto alikuwa anashuti. Unaona? Arashutagi uka. Nego shuti arashutaika nego thitura arathitura. Nego thitura arathitura. No enda na hora iguru. Urio ucio marani na kera hori. Uyu uroragire arahurire atero itereire. Ndaratagetagia ati andu more ucio enda akuraga muiretu ucio mareka atia mararubicanaga nake no riu uria marari nake partner no urahurire cigana iguru andu marora no na ko tiga andu arahurite igire andu makora mwana ucio ndangira kuire tondu no riu tarithi ni ndirakuhiriria hau tondu ni undu kiu ndironi ndiraremo ni gwika atia gukua mwana ucio ngumukua tana nyama ciothe cia nda ciita mwana no gucaya rasa Aikaria itura riri aria maritie na ithu na njira ya thiri maugite matingihota kuhithuria maundu maingi megie itura riu amu mahota gutharikirwo utuko wa umuthi koguo we ni wewe na ile uhoro tu no riu bwari ani njoke ndutwa nyumba kile nasi akwa kurumirira ngero ino maofitha a borithi ni mambiririe gutabania uthuthuria guku nyina wa mwana uria uragerirwo ngero iyo akiandikithia riboti ceceni-ini ya borithi. Itura ria Soweto Kahawa West gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu ni itura riihuritwo ni thiri nyingi amu ona aikari ario matingihota gutaririria moritu maria maragerera kumana na kuguoyohio. Nungari wa Mbui, Njata TV.